Ateti arĩa maranyita mbaru kĩama kĩa UDA na kũmereria mataiturwa ngũrani cia ũtongoria morĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu mathĩkĩre mawatho ma komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ na ma kĩama kĩu mahinda-inĩ mothe. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Veronica Maina nĩ anĩrĩire na kinyi atĩ gũtirĩ ona ũmwe wa ateti ya memba kĩama gĩkĩ ũbatiĩ gũthararia mũcemanio wa ũrĩa maracindana nake, akĩra arĩa magwĩkora hatĩka-inĩ ta ĩno mahũre riboti kũrĩ kamĩtĩ ya mĩtugo ya kĩama kĩu. Na hakuna siasa ya mvurugano kwamba mtu akiingia meeting ya mwingine anavuruga, hiyo hatutakubali. Na kama any aspirant does any mvurugo kwa mkutano wako, we have allowed them to file complaints at the secretariat and action will be taken against any person who is not complying with the code of conduct. Mĩario ya mwandĩki mũnene nĩ yongereirwo hinya nĩ Anthony Mwaura ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya bũrũri ya kĩama kĩa UDA. Mwaura augĩte atĩ mĩhang'o yothe ya kĩama ĩgũtabanio na ũtheri na kĩhoto kuma o ithurano cia wamũrani wa kĩama nginya gĩthurano kĩnene kĩa bũrũri kĩrĩa rĩu gĩatigia mĩeri 6 gĩtabanio. We have to show our competitors that we are seriously united, that we seriously care for our country, and there will be no shenanigans. There is no monkey business. Everybody is going to play his or her part. I've been assured of a free and fair nomination in UDA party, and we are ready. I can assure you, the people of Suswa Ward and Narok in large, that UDA will carry the day. We are promising the Kenyan people that UDA will overrun all the other parties in this county very early in the morning. But we are only telling people, look for the right candidate. If it is a governor, choose the right candidate who you think can deliver for you, and especially those people who will bring peace and cohesion in this county. We want after election, because the election will come and go, and we will remain in this Narok. We aren't going anywhere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.